Thikũ imwe tu thutha wa Atongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũthamara na kũhemũkana ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩguni na kũhang'ĩra nda ciao handũ ha kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra, rĩu mũkana ũyũ wonekete kwaga kuoywo na ũritũ mũno makĩria nĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa Mũtongoria wa bũrũri William Ruto, makiuga gũtirĩ hĩndĩ mekwenyenya. Rais asimame aseme jina moja alitukanwa na watu wa Jubilee. One. Hakuna. To challenge the president or to have different opinion si kusema na mtusi. Ni kweli? Msituletea hasira mwende mkae huko penye mlikaa siku ile alafu mtuambie ni nini ili kuleta hapo kwa meza. Atongoria ya nare mekoragia mari mwena wa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru maugĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩtindĩkĩrĩrio gwĩka ũndũ matarenda gũkũ makĩhĩta gũthiĩ na mbere gũkarania na maũndũ marĩa maraigua ta maramahinyĩrĩria nginya kũgĩa na mũcemanio gatagatĩ kao na Mũtongoria wa bũrũri. Ukishindwa uitikia umeshindwa, uende ukae nyumbani ungojee the next time around, because we cannot continue accommodating one person and bring all these issues in the country. Kuwa mtu ya kutuita tuko tayari. Hatuendi PG, hatukutani kwa chama. Sasa ukisema utakuwa ukizungumza kwa runinga na sisi tuzungumze kwa runinga, tunapea hii watu advantage. Mĩario yewe ĩkĩonekana gũkindĩra mũrũgamo ũrĩa makoretwo manyitĩrĩire wĩgiĩ gũcokia guoko hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na kũregana na ngeithi gatagatĩ ka Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ithuĩ twaringirio tũtauga nĩ ithuĩ twĩrigĩte. Tũrĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na makwenda kũrĩra marĩre. No inyuothe nĩ mũĩ harĩa tũrĩ tondũ ndĩ whip wa Jubilee no mũhaka njuge atĩrĩrĩ. Ningĩ ũkaigua kĩmakiuga twĩrwo successor. Tũrerwo successor na matirĩ Jubilee marauga merwo successor meta. Ona kũrĩ ũguo amwe atongoria kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ mokĩrĩire nao makiuga nĩ gacĩra mahĩtĩtie na no mwaka macoke magomona-inĩ ma njĩra na ho metĩkĩre kũhe Mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Mũndũ wĩ matu nĩ araiguire, mũndũ ũrĩ maitho nĩ areyoneire atĩ president nĩ araugire na aranĩrĩra na kayũ kanene atĩ either wĩ mwena wake kana wĩ mũgarũ nake. Nĩtũtige campaign, nĩtũtige kũhũra mũnene, nĩtũtige kũhũra ongerora andũ amwe all the mega kurubu kau ona central no gũtarĩria andũ hakuana arĩa marakua nake nĩ andũ mena wathe na andũ mangĩohwo rũciũ. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda nĩ amwe arĩa manyitĩte mĩario ya President Baru gũkũ makiuga ũyũ nĩ mũrurumo mwerũ na gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu kuona no mũhaka ngingo ciĩhũgũre. Magathiũrũrũka mataũni-inĩ makiuga atĩ mũndũ witũ nĩ ng'ania na nginya ona amwe magatuhũkwo mĩario ya kuga atĩ mũndũ ũyũ tiga nĩwe wekire campaign ona President Uhuru ndagĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Arĩa angĩ makauga ona nĩo mekĩire president campaign ndangĩacindire na ndeto nyingĩ mũno matũhũgũ maingĩ mũno marĩa meragwo mamũtwarwo nĩ rũĩ. Mĩrũgamo ĩno ngũrani gatagatĩ ga atongoria kĩama kĩmwe kĩonekana gũthiĩ na mbere kwararamia njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ho kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ nayo mĩario ya President Uhuru Kenyatta ĩkĩonekana kũhumbũria karatathi kerũ ũteti-inĩ na mũno makĩria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.